Wĩ mwega mũno harĩ ũrĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ ndeka video ĩno na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Ndatua kuoya Biblia thome, ndacemania na mũndũ ũtũmĩte mũciĩ witũ ũtũre na thĩna na kĩeha na maithori makĩria ma mĩaka 30. Ndaigua maithori gũitĩka. Ndera Ngai, mũciĩ witũ nĩ ũcabĩte, yani tumesafa, nĩ tugereire thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Thaa ici no age gũkorwo nĩ mũndũ ũmwe but nĩ andũ aingĩ. Ngũtigĩte mwana akomete nĩgetha njoke njoe video ĩno. O hĩndĩ ndahingũria Biblia, ona nĩ mũraigua nĩwe ũcio, o hĩndĩ ndahingũria Biblia ngĩhoya, mwana wakwa ũkĩra na akayũrũrũka kĩrĩro kĩnene mũno makĩria. Gĩtauma gĩa kawaida na ngĩambia video mwana ũyũ uma toro biũ. Nĩ hũranaga na maroho maingĩ mũno makĩria rĩrĩa ndĩrenda tu gũthoma kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa ndĩrenda gũthomera andũ Biblia matuĩke a kũmenya kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngoragwo na haro nyingĩ mũno, right, left and center. Inegene yani ngina rĩmwe ngarigwo nĩ atĩa wega but ndikuaga ngoro tondũ nĩ njũĩ Ngai hamwe naniĩ, na rĩrĩa ndahoya Ngai ũndũ ta ũcio ũngĩũkĩra, nyambaga kũrũgamia ũndũ wothe ngera Ngai andũmĩre mũraika tu andũgamĩrĩre na ndeithie nĩgetha hote kwaria kiugo gĩkĩ. Nĩ gĩatũma njigue ngoro yakwa, nĩ ndaigua ũru mũno, ngoro yakwa nĩ yaigua ũru mũno makĩria, no ndikwaga gũthoma Biblia, no ndikwaga kũmwarĩria kiugo, no ndikwaga, sitakosa kuendelea na neno la Mungu juu yake. Harũrũka na gũkũ gwitũ, na nĩ mũndũ mũkũrũ, thaa ici mũtumia ũcio na mĩaka 60, ona ti 60, guka witũ ena mĩaka 81 ũcio athiĩ kuona. Koguo mũtumia ũcio kĩndũ mĩaka 75 kana arorete. Nĩ njũĩ ti topic but mũtumia ũcio aingĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa baba witũ, baba ena mĩaka 10, tondũ hau niho mamu wa baba witũ akuĩrĩire, na aingĩrire mũciĩ ũyũ eta mũrata na nĩ atũnyarirĩte mũno makĩria ya mĩaka 50. Nĩ tũrĩrĩte mũno, nĩ atũnyarirĩte mũno makĩria. No ndiuma topic itũ, topic ya mũthenya ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ndari 22 nĩ Baraki gũtũmanĩra Baramu. Mũtumia ũcio aharũrũka na roho mũritũ. Niĩ nĩ hotaga gũkũrana ndĩ thĩinĩ wa niĩ roho wa mũndũ niĩ nĩ ngũranaga, like sijui vile naweza elezea but niĩ nĩ njiguaga tu. Mũtumia ũcio niĩ nyuma nyũmba, kĩũndũ tu kĩanjĩra nyume nja, na nĩguo ndacemania nake na arũgama ũguo twarũgamana, anjĩndorera. Nĩ ũrĩ warorwo nĩ mũndũ akaga gwĩtĩkia tondũ nĩ tegũkĩte na mission fulani. Aharũrũka, niĩ ndarũgama ndamwĩrorera nginya abuĩria, ekũharũrũkaga akehũgũra thutha akangora ndĩmũrorete. Anyway, acio nĩ maũndũ ma mĩciĩ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ na mĩciĩ nĩ ndogo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthome rũgano rwa Baraki gũtũmanĩra Baramu. Reke ngwĩre mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, na mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa Ngai, ona mangĩhanda ithitũ kwanyu, mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa Ngai, na Ngai agithagia maroho macio mao hinya. Maũndũ marĩa mothe egũbangĩte gwĩka gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ hazita succeed, tondũ niĩ ndĩ mwana wa Ngai na Ngai akoragwo hamwe naniĩ ũtukũ na mũthenya. Koguo nawe wĩ mwana wa Ngai, maũndũ marĩa mothe marabangwo nĩ thũ ciaku ũtukũ na mũthenya matigũgũkora tondũ wĩ mwana wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩraria kiugo gĩkĩ ngũmĩrĩrie. Maybe one day nĩ ngakorwo na topic ya kũheana rũgano rwakwa tondũ nĩ rũritũ mũno makĩria. But ukiona nikisoma neno la Mungu, nikikuomba tu uweze kuisoma, nĩgũkorwo kwĩna mbara tũrũagĩrĩrwo through kũmenya. Ĩno nĩ knowledge Ngai akoragwo atũhete no tũtiendaga kũmĩmenya. Through gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũhotaga gũkũrana, nĩ ũhotaga kũgĩa na ũũgĩ na ũkamenya ũrĩa ũkũhota gũikara mũtũrĩre ũyũ, tondũ Jesũ atwĩrire nĩ atoririe thĩ, koguo na ithuĩ tũrĩ atoria. Tũgũthoma Baraki 22 na rekei hoe nĩgetha tũtuĩke a kũmĩthoma.
Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ, kuona nĩ hinya waku Mwathani ũhũthĩkire twatuĩka a gũkĩra. Mwathani ona arĩa matanokĩra no ciana ciaku Ngai, no nĩ ihinda rĩao rĩratuĩkire rĩa gũkinya Mwathani. Ithuĩ tũheire chance ĩngĩ ya mũtũrĩre Baba, twahoya ũtũtongorie, ũtuĩke wa gũtũkinyĩria kũrĩa irathimo citũ irĩ, ũtwehererie mĩanangĩko yothe ya ngoma ĩrĩa ĩbangĩtwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na ũtuĩke wa gũtũtongoria Baba. Ngai na watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndakaba mũndũ ũrĩa ũkũigua kiugo gĩkĩ na channel ĩno na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Andũ a Ngai matirumĩkaga. Israeli makĩnyita rũgendo marorete werũ wa Moabi na makĩamba hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Jordani, mũromo wa itũũra rĩa Jericho. Na rĩrĩ, Baraki mũrũ wa Ziporu nĩonete maũndũ marĩa mothe Israeli mekĩte. Nao andũ a Moabi magĩtigĩra mũno nĩ ũndũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Ti itherũ andũ a Moabi maiyũrĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ a Israeli. Andũ a Moabi makĩra athuri a Midiani atĩrĩrĩ, mũingĩ ũyũ ũkũrĩa indo citũ, ũkũrĩa indo ciothe iria itũrigicĩirie. Mũingĩ ũyũ ũkũrĩa indo citũ, mũingĩ ũyũ ũkũrĩa indo ciothe iria itũrigicĩirie, o ta ũrĩa ndegwa ĩrĩaga nyeki ya gĩthaka. Nĩ ũndũ ũcio, Baraki mũrũ wa Ziporu, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Moabi ihinda rĩu, agĩtũmanĩra Balamu mũrũ wa Beori, ũrĩa warĩ Pethori hakuhĩ na rũũĩ rwa Farati, kũu bũrũri wao. Baraki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩ na andũ mokĩte moimĩte bũrũri wa Misiri, nao maiyũrĩte bũrũri ũyũ wothe na maikarĩte o hakuhĩ na niĩ. Ndagũthaitha ũkaũnũmĩre andũ aya manyitwo nĩ kĩrumi, nĩ ũndũ marĩ na hinya mũno kũngĩra. Ũngĩmaruma kwahoteka ndĩmahote na ndĩmarutũrũre moime bũrũri ũyũ. Nĩnjũĩ atĩ arĩa warathima nĩ marathimagwo, nao arĩa waruma nĩ manyitagwo nĩ kĩrumi. Nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ arĩa warathima nĩ marathimagwo, nao arĩa waruma nĩ manyitagwo nĩ kĩrumi. Nao athuri a Midiani nao athuri a Moabi na a Midiani magĩthiĩ makuĩte irĩhi rĩa kũragũrĩrwo. Makinya kũrĩ Balamu makĩmũhe ũhoro ũrĩa Baraki oigĩte. Nake Balamu akĩmera atĩrĩ, rarai gũkũ ũmũthĩ na nĩ ngamũcokeria macokio marĩa Jehova ekũhe. Nĩ ũndũ ũcio anene a Moabi makĩrarania nake. Nake Ngai agĩkora Balamu akĩmũria atĩrĩrĩ, andũ aya mũrĩ nao nĩa? Balamu agĩcokeria Ngai atĩrĩ, Baraki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi, nĩwe ũrandeheire ndũmĩrĩri ĩno. Kũrĩ andũ moimĩte bũrũri wa Misiri makaiyũra bũrũri ũyũ wothe. Ndagũthaitha ũke ũnumĩre o manyitwo nĩ kĩrumi, no gũkorwo no hũrane nao ndĩmaingate moime bũrũri ũyũ. No Ngai akĩra Balamu atĩrĩ, ndũgũthiĩ nao, ndũkarume andũ acio tondũ nĩ andũ arathime. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ Balamu agĩũkĩra akĩra anene acio a Baraki atĩrĩ, cokai bũrũri wanyu kĩũmbe, nĩ ũndũ Jehova nĩarega kũnjĩtĩkĩria tũthiĩ na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũcio anene a Moabi magĩcoka kũrĩ Baraki makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Balamu nĩarega gũka na ithuĩ. Ningĩ Baraki agĩtũma anene aingĩ makĩria na marĩ igweta gũkĩra acio a mbere. Nao magĩthiĩ kũrĩ Baraki makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Baraki mũrũ wa Ziporu ekuga, ndũgetĩkĩre ũndũ ona ũrĩkũ ũgirie ũke kũrĩ niĩ, tondũ nĩ ngũkũrĩha wega mũno na njĩke ũrĩa wothe ũngiuga. Ndagũthaitha ũkaũnũmĩre andũ aya. No Balamu akĩmũcokeria atĩrĩ, ona Baraki angĩhe nyũmba yake ya ũnene ĩiyũrĩtwo betha na thahabu-rĩ, ndingĩka ũndũ ona ũrĩkũ mũnene kana mũnini
wagararĩte watho wa Jehova Ngai wakwa, na rĩrĩ rarai gũkũ ũmũthĩ o ta ũrĩa acio angĩ mekire, na nĩ ngũtuĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ Jehova ekũnjĩra. Ũtukũ ũcio Ngai nĩakorire Balamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩmokĩte gũgwĩta, thiĩ nao no wĩke ũrĩa wiki ngũkwĩra. Balamu agĩũkĩra rũcinĩ, agĩtandĩka ndigiri yake na agĩthiĩ na anene acio a Moabi. No Ngai nĩarakarire mũno athiĩ, na mũraika wa Jehova akĩrũgama njĩra nĩguo amũgirĩrĩrie gũthiĩ. Balamu ahaicĩte ndigiri yake na ndungata ciake igĩrĩ ciarĩ hamwe nake. Na rĩrĩ ndigiri yonire mũraika wa Jehova arũngiĩ njĩra acomorete rũhiũ rwa njora na arũnyitĩte na guoko, ĩkĩgarũrũka ĩgĩtonya mũgũnda, nake Balamu akĩmĩhũra nĩguo ĩcoke njĩra. Nake mũraika wa Jehova akĩrũgama njĩra-inĩ yarĩ njeke gatagatĩ ka mĩgũnda ĩrĩ ya mĩthabibũ, na o mũgũnda warĩ mũirige. Rĩrĩa ndigiri yonire mũraika wa Jehova, ĩkĩhatĩrĩria rũthingo-inĩ, ĩkĩhinyĩrĩria kũgũrũ kwa Balamu rũthingo-inĩ rũu. Nĩ ũndũ ũcio akĩmĩhũra rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ na mbere akĩrũgama handũ harĩ haceke hatarĩ na handũ ha kwĩgarũrĩra, na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Rĩrĩa ndigiri yonire mũraika wa Jehova hau ĩgĩkoma thĩ, Balamu arĩ o igũrũ rĩayo, nake akĩrakara akĩmĩhũra na rũthanju rwake. Nake Jehova agĩtumũra kanua ka ndigiri, nayo ĩkĩũria Balamu atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ngwĩkĩte tondũ wahũra maita maya matatũ? Balamu akĩmĩcokeria atĩrĩrĩ, we ũnduĩte kĩrimũ, korwo nyuma na rũhiũ rwa njora guoko-inĩ ingĩakũraga oro rĩu. Nayo ndigiri ĩkĩũria Balamu atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndigiri yaku ĩrĩa ĩtũire ũhaicaga nginya ũmũthĩ nĩmenyerete gũgwĩka ta ũũ? Balamu akiuga atĩrĩ, aca. Nake Jehova akĩhingũra maitho ma Balamu, nake akĩona mũraika wa Jehova arũngiĩ njĩra-inĩ acomorete rũhiũ rwa njora. Nĩ ũndũ ũcio akĩinamĩrĩra na akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Mũraika wa Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũma ũhũre ndigiri yaku maita macio matatũ? Njũkĩte haha ngũhingĩrĩirie nĩ ũndũ mĩthiĩre yaku nĩ ya ũremi maitho-inĩ makwa. Ndigiri ĩnyonire yanjeherera maita macio matatũ, korwo ndĩna njeherera hatirĩ nganja nĩingĩgũkũragĩte, na no yo nĩingĩamĩhonokia. Balamu akĩĩra mũraika ũcio wa Jehova atĩrĩrĩ, nĩ njĩhĩtie, ndikũĩ atĩ nĩ ũkũrũgamĩte njĩra-inĩ ũhingĩrĩirie, na rĩrĩ ũngĩkorwo ndũkenete-rĩ, nĩ ngũhũndũka. Mũraika ũcio wa Jehova akĩĩra Balamu